Agũtũra akũmenyereire na wĩra wa Mwanake wothe rĩrĩa agimara nĩ kũrĩ motaro marĩa arũmagĩrĩrio ma kũmũririkania nĩ arĩkĩtie kuma gĩkĩro kĩa ũnyinyi nginyagia kĩa wanake. Ũndũ ũyũ nĩ ũrahanĩkire kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa anake arĩa magimaririo mwaka mũhĩtũku maragĩire na mweke wa kwaranĩria na athuri na atiri ao igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio thingira-inĩ wa Aramati mwena wa Kĩamũmbi. Kũringana na munagatho wa thingira ũyũ mũthuri ti wa Gĩtũkũi nĩoigĩte ciana cia anake nĩ irabatara motaro mahinda kwa mahinda arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmaririkania nĩ maumĩte gĩkĩro kĩa wana nginyagia kĩa ũgima nao kũmamenyithia kanya kao thĩinĩ wa mĩciĩ na matũũra mao. Mwena-inĩ wake mũbĩri wa Thathi Hogo wa Njeri oigĩte o mwaka thĩinĩ wa Kĩamũmbi nĩ makoragwo na ihinda rĩa kũgimaria ciana cia anake, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokereria rũciũ rwao kuona rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Ciana icio nĩ tũcirũmagĩrĩra kũrĩa guothe igũthiĩ nĩgetha tũmenye mĩtugo yao, na nĩkĩo mũthĩ tũkĩte haha aciari ao na arĩa maikaraga nao nĩgetha tũmenye kana nĩ macenjetie mĩtugo kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, tondũ nĩ twatigire maikia ndorothi na makiuga nĩ mate ũhĩĩ. Akinyita mbaru uge wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ugaga mĩciĩ yũraga ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ-inĩ, Henry Mbochi oigĩte ngo cia mĩciĩ nĩ anake, akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kwĩroragĩra anake makĩũra matarĩ na mũmatari, akiuga ihinda nĩ ikinyu twarie ndeto cararũkũ wa kũigua aigue wa gwĩta matũ ndakanoige nderirwo. Ngeithi nĩcio kĩambĩrĩria gĩa kwaria, nĩkĩo mũrona haha anake arĩmwe nĩ mararemwo nĩ kũrũgama kwĩ. Njoke njĩre anake aya, rĩrĩa waruire mũthenya ũcio wetirwo mũndũ mũrũme, guoya wothe wehe wehere ũkaragia ta mũndũ mũrũme. Na nĩ ma mũgĩ nĩ mũtare ũmwe wa ciana iria ciagimarĩire thingira-inĩ ũyũ wa Aramati akonania gũkorwo eyũĩ na oho agathing'ĩrĩria bata wa motaro maya, akĩũria aciari metĩkĩre kũrutaga ciana ciao ũndũire wao na oho kũmarutaga rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Gĩkũyũ oi Gĩkũyũ atĩ wĩtagwo atĩa? Ndĩ hamarĩtwo nĩ Mũcina Ndung'u, ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Mwene Ita na rika rĩa wathani rĩa Mwangi. Na aciari mũthomithia ciana cianyu Gĩkũyũ mũno, Gĩkũyũ nĩ important. Nake ũmwe wa aciari a ciana iria ciagimarĩire thingira-inĩ ũyũ nĩoigĩte hena ũgarũrũku wonete harĩ mwana wake kĩmĩtugo, akiuga thingira ũyũ nĩũteithĩtie hanene harĩ kũrũngĩrĩria mĩtugo ya ciana ici. Nĩ twarathĩirwo nĩ mũrathi witũ Mũgo wa Kĩbirũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ Agĩkũyũ tũkerigwo ona ndũrĩrĩ iria ingĩ tũriganĩtie nacio nĩ cikona thĩna mũno. Koguo rĩ tũrabatara gũcoka hũra-inĩ witũ kana reri-inĩ itũ nĩgetha maũndũ marĩa Mũgĩkũyũ ekaga mamũteithagia etĩkĩre kũmacokia. No na kũhana ũguo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũrĩtio rũhĩmbĩrie magongona ta maya nĩguo kũruta ciana citũ ũndũire na mĩikarĩre ya Ũgĩkũyũ na ĩrĩa nĩ ũteithio mũnene harĩ mĩtũrĩre yao ya rũciũ rwao, nĩ amu mũtigandĩra nĩ ngombo.